ni ndekeraga mifuto tene wega muno comfortably. Yes. Na ndio iguthi kanitha na mufuto ni uru. Na ngero umuthi ndukae kuhoera kuu uhoyagira uthie kanitha ndeno ndenda gukuonia na ngero wikire wega. Ugiri wo wikira wega ni ate na ndigithia nja. Ngiona ndarutwo nguire ndekirite riu ya mufuto thiini wa thi ya kiro ndarutwo mufuto ndaharukio dress wega. Koguo werwo atia ndugekere mufuto wikire nguo njega. So murali wa Faruthi wa Thayo TV yukia ngeithi ciakwa na gucokeria gando ni uria ukoretwo gitu support na njira ciothe ona we subscribe ite ngai tokurathime muno makiria we ukinyagirwo ni horo uyu no cut haria turabatara uteithio ngai tokurathime we ucenjetio ni horo uria twaragia haha ugakura kiroho tugacokia ngatho nyingi muno uguo niguo twendaga platform eno serve that purpose nigetha andu ingi mahote kumenya njira iria ya magaruruke na macokerere ngai ona nokio muthenya wa muthi twina Catherine Catherine Mwaniki na tuko tukishira maundu maigana na megutuma mu Kristiano ohege na kiroho-ini ri akorwo atige gukoma arahuke amenye uguo hiye ciragia tiguo na koguo ni abataire kuruta maguru ngunia nigetha akure kiroho na akimenye gwe kundu turathie na maundu maria agwo ni kwimenyerera na gutigana namo na gwitigira na njira iria agwo ni kurumirira indi mbere nda nguririkanie Konza phase 2 riu ni tukuhutheirie murigo tondu riu we urarutaga deposit ya 200 200 no ucigire cia deposit ya cia igiri ni tondu riu no uigirire kia kimwe na deposit ya ciringi 100 peke yake. Uguo wina 100 ni kuhota kubook kia giaku gia Konza phase 2 na uhote kwigwatira mugunda kuria Konza phase 2. Andu a Konza phase 1 taito ni muonete we atoete taito yaku hora thimu nigetha ngwire uria uguthi kuria wabici wigwatire taito deed yaku. We kwenda Konza phase 2. Konza phase 2 either rimwe kuma Nairobi town uhetoke Gitengera Athi River Machakos Junction ukinye Konza City opposite ni hora igirira uthie 3.5 kilometers ukore Konza phase 2 haria turakwenderia na Old Mombasa Road ikireire gatagati wa project ito na no igwa kuma current Mombasa Road ni 3.5 kilometers migunda ino ni ya size ya 50 by 100 turakwenderia 540 cash 590 installment and of course deposit ya shiringi 100 shiringi ukare kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kugwa ni tukunyihiria deposit nigetha hote ukorwo kigwatira mugunda uyu gutaina pressure nene na uririkane twarikia mugunda uyu kiheo kinene kia Easter kiria turaheana ni ngari muthemba wa Toyota Passo area tuweka draw wona andu othe marikia kugura mugunda uyu kana wona mugunda uyu wathira ica ikuhe kuguo no ko gakorutite deposit tutigaga gukuhe ngari tondu gakorwo repati andu le maigithitie thiini wa Konza phase 2 niwe no gwibanga oya namba eno yakwa uka inbox guikiria mafu nigetha ukorwo ri umwe wa andu aria mari mbere muno kihinda-ini giki kia Easter wigwatire Konza phase 2 taito na ngari 0798 008 008 0798 008 orosho korole mwega ningi no wega ngikuririkane tuhura bica guku na namba ni gugikirirwo hau 0718443333 na nigetha ungifatara gugakuhurwo bica citu ni nyo kuonio bica thaka hau tuhurite iria cigugituma umenye mawira maria turutaga guku gwa Faruthi Studios. Rekanyiti ogeni Catherine no ndungata ya Ngai na gutuika ya njira ni aregire Jona nige by the way na hemu ujoge da hostete radio ni akinjira mwenye mwendire kuona accident na hedi kuona accident yacokire kuririkana no njireria no kuhitwa arahitwo nigetha athie njireria Jehova arenda kugo tutikomwira
Athiĩ kũu aratumwo. Mũmũtũmi na mwene ũhoro no yo kamuheka. Karibu sana Catherine. Asante kwa Parody Studios. Yes, geithia mũrori wa Parody wa Thau TV na kamera ĩno ya mbere. Njĩtagwo Kate Mwaniki kana Catherine Mwaniki. Ndĩ mũhonoku Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro ĩno yakwa. Agagĩtuĩka mwendwa na mũrata wakwa wa hakuhĩ na nĩkĩo itangĩũrwo nĩ hinya ngaigua gũgĩthiĩ na mbere. Ngagĩcoka ngagĩtuĩka wa gũkĩhũthĩrwo ndĩ ta vessel ya mwathani gũkinyĩria andũ a Ngai ndũmĩrĩri yake nĩgetha andũ marahũke na mamenye mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda marĩ na ũgwati. Wow. Rĩu mũthenya ũmũthĩ ena ũhoro mwega, Ngai amũkinyĩirie nake akoiga agĩũkinyĩria andũ na nĩkĩo arĩ haha mũthenya ũyũ tũkorwo tũkĩwarĩrĩria na no nginya ingĩramũheire platform tondũ ndamũthikĩrĩria ndĩraiguire na ũhoro mũkristiano guo nĩ gũthikĩrĩria no tũkĩambe tũmũmenye makĩria kiumĩte kũndũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ namba. Niĩ nyumĩte itũũra rĩa Thĩka na ndĩ mũkristiano. Thĩka taũni? Thĩka mwena wa Landres. Mathĩ kũu nĩ taũni anyway. Nĩ taũni. Landres no ĩtirwo taũni. Twĩ area ya Thika Barracks, angĩkorwo nĩ Thika Barracks, koguo ti kũraihu na taũni. Nĩ handũ hakuhĩ, it's like 30 minutes kuma Thika taũni. Yes. Pavilion hau kĩanda. Yes, exactly. Yes, hau nĩho itũũra rĩrĩa njikaragĩra. Ndĩ mũcirika wa Catholic gũciarwo kũrerwo ona gũtungata. Na kũu nĩkuo ndamenyera mwathani na akĩnjĩta na agĩtuĩka wa kũndungatĩra. Agwĩta ũrĩa kuo kana orire? Nĩ ndambĩte kũra no njũraga ngerwo cokoro kũu. Ndũmĩrĩri ĩno yakwo kũheana ũrĩa kũu. Anjĩraga niĩ ndagwĩtire wĩ Catholic na kũu nokuo kũndungatĩra. Koguo kũu kũngĩ ũrathiĩ kũmathari ndũkũnyona ũkũnyonera ũkora ndagwĩtĩire. Yes. Okay. Ũhoro waku nake mwambanirie kũ nĩgetha ũmenye nĩ aragwĩta ũkarega? Reke njuge hagũciarwo niĩ njiarĩtwo ũguo ndĩ wa mũthemba ũcio. Tondũ ndĩ kana kanini ngĩrwo nĩ arĩa makĩnjĩraga we warotaga watwĩra maũndũ magakĩhanĩka. Ona watua kwĩra andũ a mama sasa ndikwenda kũigua iroto icio ciaku. No rĩu ũrĩa mũndũ agĩthiaga akĩgimaraga no nĩ ũgĩthiaga ũkĩmenyaga. Ũgathiĩ ũgatũngana na andũ makũrĩte kĩroho magagĩkwarĩria na ũgakĩambia gwĩkũrana. Ũgagĩkinya handũ rĩu nginya akambia gũkwarĩria na mũgambo. Kĩra oyona, kĩra bũrũri wĩikarĩte, kĩra thiwĩre andũ akwa ũũ. No rĩu harĩa hakinyire nĩ thiwĩre andũ akwa ũũ rĩ. Na no igua ũtungata ũyũ wakwa ndũrĩte ngirĩte naguo gũtirĩ mũndũ ũĩ niĩ ndĩ andũ arĩa maikaraga mahana mbahaca ngunĩkĩrie. Rĩu niĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie kwĩrwo thiĩ ũkereng'ania thiĩ ũgeke ona rĩ nĩ ndaiguire ta ndaremwo ngĩũria mwathani andũ na matinjũĩ ndĩ ndungata ngũthiĩ kũmambĩrĩria. Rĩu hau nĩho ũnjona waingĩrĩra. Nginya ndakinya handũ ndatũmĩrwo mũtumia njĩra ũrerwo nĩ Ngai ũthiĩ ũkarega. Akanyumĩrĩra akanjĩ mũgambo ngarĩrio wenda kũheire wĩra wakwa ũkĩrega kũruta. Ngamwĩra rĩu rĩ andũ mekuga atĩ no rĩu mũthenya ũmwe kĩndũ February ya this year ngĩthambia nyũmba anjũririe ũgũthikĩrĩria ũrĩa ndĩroiga kana ũrĩa thĩ ĩroiga. Rĩu hau nĩho ndagĩkũhũrĩire thimũ rĩrĩa twagĩire na appointment ya mbere ũkĩnjĩra ndeharĩirie ndĩgĩkwĩre no nĩwaigua hakĩrĩ ona tũmĩgambo tũrĩa twa ũnjona twaragĩria rĩu andũ makaiga atĩ rĩu nĩ ngahota gũ-face camera. Nona ciũria icio rĩu nĩcio irangiaga. No rĩu ndĩrakĩona rĩu ĩrĩa wakiumĩrĩrwo werwo ũgũthikĩrĩra ndĩreiga kana ũrĩa thĩ ĩroiga. Ũgakĩmenya haha hatirĩ ũhoro wa gũcenjia no nginya ũgathiĩ gwĩka atĩa gũtwara ũhoro ũcio. Na rĩu ndĩragĩtuĩka wa gũgĩtĩkĩra ũgĩũka nĩkĩo ndĩ gũkũ gwa Parody Studios na ngagĩkena nĩ kũnyamũkĩra tondũ ti kũingĩ gwa kwamũkĩrwo. Ngagĩcokia ngatho na ngakiuga mũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ mwega wa Ngai. Rĩu rĩ akwĩra ũtwĩre atĩa? Rĩu wa mbere tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai. Twĩ ndaragia na andũ othe. Ngai ndaragia na andũ othe tũkwambĩrĩria hau ibuku-inĩ rĩa Ayubu 33:14 mweri wa 18 nĩgetha andũ mamenye ũrĩa Ngai aragĩria andũ na iroto na cioneki na mĩgambo. Na nĩaragia ũrĩa mbere ona rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ nĩ ũkũmathomera? Nĩ ndĩrahingũra. Ayubu cigana? 33 mweri wa 14 harĩa Ayubu aragia ũrĩa Ngai aragĩria andũ
na iroto na cioneki na migambo akirehe mukana 23 33 33 yes verse 14 yes rega atiriri ni gukorwo Murungu ni aragia rimwe na njira imwe na ringi akaria na njira ingi ona gutuika mundu ni wage gukurana niguo rimwe akaragia kiroto-ine na kioneki-ine giotuku riria andu mahetitwo ni toro munene mari uriri niguo no amaririe kana amaririe matu-ine mao na amamakie niguo amakanie yes niguo agarure mundu atige kuhitia na atigane na mwitio niguo agitire roho wake kuma gikuo-ine na agitire muoyo wake ndukaninwo na ruhio rwa njora tuthie na mbere wakinya 18 ndakinya 18 reke tukinye hau tondu ni ngwenda ona opini kere maya nigetha andu methomere riu ndaguthomera ugu nigetha andu mamenye Ngai ni aragia na andu na iroto na cioneki na ni megugithomera kirikaniro-ini na toro guika uri urathi ugikuraga thiini wa thi ya kiroho Ngai ni aragia na nyimbo Ngai no arie na kanua kau gaku na we ndumenye ni wahuthika njaririe na ni menye niki kurathi na mbere koguo njira nyingi cia Ngai ciikuo cia kwaria no uthikanitha muhunjia arugame agwete undu no undu ucio korwo ni woku direct toriro rithi akwire ni wiguire ura njugire no ona agagukonfirmira na riu nikio giatuma njire uria Ngai aragia na andu nigetha andu mundu aiga ni aragirio magatiga kuonaga tari anafita maraheana matuhu kana ta mataramenya uria maroiga riu ni fikiri ya Ayubu 33:14 mwari wa 18 tucoke tuingire thiini wa kirikaniro ifukuri ya kirikaniro thiini wa Bible ni ndokire ngireherwo thiini wa thi ya kiroho no igwa nyi nyumite Katholiki koguo riu ndonirio no rutani wa Katholiki uria mufi akiruta mitha no onaga kanyamu macinaga ubani nako mitha kiambia geka ifuku ugui ageko gubani riu ni ndakionirio kirikaniro kiu Ngai akindehera kirikaniro the Bible akinjira kiu ni kiugo giakwa na mau ni makara ma mwaki koguo kiugo kiu ki muoyo na gutire kindu gigacenjia thiini wa kiugo kiriko na kiu ni kio ubanga witu wake wa bara na federa itu ya uhotani na nikio njiraga andu atiriri na ngamaruta aria managerera utungata-ini wakwa ukihoya ukiruta kwa no nginya uhoyage mahoya based na kirikaniro ukeraga ngoma ota uria kwandikitwo no ona no ngoma ndaigatagwo na ciugo theri empty ni ndacokithirie riu na nderokire ni kirikaniro ngicoka nginyitithio Charles ni umioi ya kanitha ndiro giki nikio gikombe gia thakame ya Jesu Kristo na giki nikio gikombe kia uhonokio wanyu na gutire thakame ingi otigayo itikire mutharabaini ingithambia mundu ne mukure megi-ini tigereko tiga oyo na nitugucoka nituguthi twakinyo hau nituguthiathia tugithianga ni ukuona thiini wa ifukuri ya Hebrews 10 no tutigikinyite hau riu ngwendaga andu mambe manyite horo wa kirikaniro kana ni kiria gikuruka ni kiria kieru ni kiugo kia Ngai na kimuoyo na gutire kindu kirongengerero kana kireka atia kiraruta rutwo koguo kiugo kia Ngai gigutura gi kiugo kia Ngai koguo ara mathiaga kuhenia andu na kiugo kia Ngai mamenye ni makara ma mwaki makomekete atia manyitite nayo thakame ya Jesu Kristo no akigwa nikio gikombe kia kia uhonokio witu tucoke tuthie uhoro-ini wa aliens andu aingi mwathani araiga ni matangitwo ni uhoro wa aliens ni uhoro wa aliens ndahetwo ta miaka mitetano mihituku ngiumio nja thiini wa thi ya kiroho ngirwo tarora iguru ni ndarora ndonaga indo cirathi guku iguru ngiuria maraikari ici ni ndu akinjira we nduri waigua kwina indo cigoka cikageraga iguru na ni tondu ni ukioi mundu ndakoragwo akimenya maundu mothe ma kiroho ri ndiatindanire no ni ndaturaga hoyaga Ngai anguririe undu ucio ni uri riu last year kindu November muraikani okire o ringi akihingura itu akinjira atiriri riu ndumiriri ni ndimithomagwo ria nderirwo akinjira ni ndakwirire kwina indo ciroka ciregeranagira iguru na ihinda ria coriti kiriki kuraihu koguo andu matigakorerwo ni maundu makiugaga matierirwo
nĩ tondũ nĩkĩo anabii a Ngai mekuo moke maheane ũhoro ũcio nĩgetha andũ maikare methagathagĩte ũhoro wa gũcoka gwa Kristo, tondũ rĩrĩa aliens mũkwambia gũciona noguo gũcoka gwa Kristo gũkuhĩrĩirie. Na rĩu twaima ũhoro-inĩ wa aliens nĩ tũracoka tũgathiĩ ũhoro wa gũcoka gwa Kristo. Naguo nĩ ndarĩirio ũtukũ ũmwe ngĩrwo igũrũ rĩkĩhingũka ngĩrwo atĩrĩrĩ atĩ harĩrĩriai nguo cia kĩhiko tondũ mũhikania arĩ njĩra okĩte na gũtirĩ na ihinda. Baruthi hĩndĩ ĩyo ndaragĩrio ũrĩa ũngĩnyita ta thĩ ĩyo yaku ĩguoko ngĩonio atĩ there is no time, there is no time, na agĩthiĩ. Rĩu koguo nĩ mũndũ aikare oya atĩrĩrĩ gũcoka gwa Kristo rĩrĩa tũrerwo gũtirĩ na ihinda, ndũĩ kana nĩ mwaka ũmwe kana nĩ ĩrĩ kana nĩ tatũ. Koguo rĩrĩa tũrerwo nguo citũ cia kĩhiko ciĩna gĩko nĩ kuga atĩa? Twĩrindũkĩtie mehia-inĩ, mehia-inĩ. Ũguo tũtirĩ ready. We are not ready. Yes, tũtirĩ ready nĩkĩo tũrerwo gũtirĩ na ihinda na tũharĩrĩrie nguo cia kĩ? Cia kĩhiko. Na rĩu haha nĩho nderirwo ũkĩra thiĩ ũkere ciana cia? Thiĩ ũkere ciana ciakwa gũtirĩ na ihinda. Na nĩ ndĩracokererwo the same message on February ya 2022. Na ndora wa makire ndacokerio ndũmĩrĩri ĩyo ĩhana ta ĩngĩraheanĩtwo haha tondũ nderirwo atĩrĩrĩ ndonire ndũgamĩte ngĩona mbathi ĩiyũrĩte cianaki no hatiarĩ mũndũ ona ũmwe mũgima. Ngĩrwo nĩwona ngari nĩ arĩkia kũiyũra no kaĩ no ciana ciaiganĩra na ũrĩa wakĩrĩikanga agĩkĩhũra mbaru na magĩthiĩ. Koguo nani korwo nĩ gwathiaga hĩndĩ ũrona ingĩarĩha ũngĩathire. Koguo andũ matige gwĩthima na ũtungata atĩ wĩciragia atĩ tondũ niĩ nĩ ndĩratungatwo ngakorwo ndĩ wa mbere kũingĩra ũthamaki-inĩ. Aca, gũthiĩ kũrĩa nĩ kũrabatara kĩ? Ũthingu. Koguo nĩkĩo tũrahario tũkerwo nguo citũ rĩ ciĩna kĩ? Ciĩna gĩko nĩgetha tũharĩrĩrie gũcoka kũrĩa gwa Kristo. Na rĩu nĩ February ya mwaka ũyũ rĩu tũrĩ. Rĩu koguo andũ nĩ maikare meharĩrĩirie wega nĩgetha Kristo agĩcoka andũ makorwo meharĩrĩtie wega akore merĩndĩ. Nĩ ndacokire o mwaka ũcio wa 2021 mweri wa August hau nĩ nderirwo atĩrĩ nĩ ndoirwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ngĩikarĩrio handũ gacombĩrĩ-inĩ ka mũtĩ. No nĩ rĩrĩa ndaikarire hau niĩ ndamwĩra niĩ ndikĩrwo ndĩrona no ndũra wa makagia kũiyũrĩte nduma thĩ yothe ona ingĩendire kuona harĩa ndĩ niĩ ndonaga gacombĩrĩ gaka njikarire hau igũrũ. Rĩu njikarĩte hau igũrũ rĩahingũka mũgambo wa Ngai ũkĩaria ũkĩnjĩra ngatuĩra mũndũ wothe ũthiaga kanitha no tekaga atĩa ũtathiaga kanitha. Koguo andũ nĩ maikare mamenyete atĩ ũhoro wa ũthingu na gweterera mwathani ciothe nĩ iratwarana na gũtirĩ kanitha iratwara mũndũ igũrũ kana niĩ ndĩ wa Catholic kana ũrĩa ũngĩ nĩ wa PCA kana ĩrĩa we ũthomaga. Gũthiĩ gwa Kristo nĩ ũthingu na kwagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe nĩgetha tũgĩkinya ihinda rĩa cira gũtirĩ mũndũ ũtararũgama gĩtĩ-inĩ gĩa cira kana nĩ mũhunjia kana nĩ marĩtwa tũkwĩhe mareverend kana marĩa mangĩ mothe tũgwĩta mapasta. Mũndũ wothe gũtirĩ ũtararũgama kĩ? Cira-inĩ. Koguo nĩkĩo tũrerwo ngatuĩra mũndũ wothe ũrĩa ũthiaga kanitha na ũtathiaga. Na nĩ ndacokire ngĩheo nyandĩkĩte tondũ ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ndacokire reke heane ndũmĩrĩri ya agent mũno ũhoro wa Sodom na Gomora thĩinĩ wa macukuru maitũ ma universities, njera, ma secondary school. Nĩ ndoirwo igũrũ kĩhana ta ndaikarĩrio nyũmba ndaihu rooftop. Ngĩrwo tarora niĩ rĩrĩa ndarorire niĩ ndonire wĩra ũcio wothe nĩguo wathiaga na mbere street-inĩ, makanitha-inĩ, macukuru, everywhere. Ũkona ũcio nĩ mũtumia kwa mũtumia, ũcio nĩ mũthuri kwa mũthuri, acio nĩ andũ ahiku me ũthari-inĩ, kũu nĩ kũngĩ, kũu nĩ kũngĩ. Rĩu ndĩ hau njoetwo nĩguo ndoririe mwathani Ngai, ũũ nĩguo ũrona? Angĩkorwo we wĩ igũrũ na ũrona ũũ thĩ kĩhana atĩa? Rĩu koguo ũhoro wa Sodom na Gomora wĩkuo na aciari makerwo mokĩre na mahoere ciana ciothe tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatwara ciana ta rĩu tuge aciari ingĩ maigaga rĩu tondũ mwana nĩ athiĩ secondary nĩ ndohoka ũreri
no riu hau ni kwambiriria kwa ureri tondu mwana no kugimara aragimara koguo arabatara ki umutaririe muikarire tondu kuria athi gutuika exposed na maundu mangi meru na mageni atoi then mathi gucemania na andu maimite background stiganite koguo ngirwo thiine wa masukuru macio thiine wa ma hostel macio thiine wa ma secondary thiine wa ma colleges wira ucio niguo urutaga yani kuhana brothel ni sukuru no cihana brothels koguo rira twatwara ciana ri ni ta kumathika turathi kumathika marima na nwe mwana agithi atwike export kwi maundu macio ri ndeguka gukwira matwikaga withdrawn so ngigoka kumenya ni uhoro wikarite koguo nikyo ndirerwo aciari marahuke na mahoere ciana tondu ni kuru gukira mbere na roho uyu wiyurite kundu guothe na riu hau niho ndahereirwo na ngicoka ngirwo uhoro wa Sodom na Gomora kaini arawona kinya ihiko-ini hau niho riu ndambiririe kumatha niki kiu arona tondu angikorwo tariu nie ndi muhiku na kihiko ri Sodom na Gomora na ithi ndukirigwe erokira ku riu ndagicokeirio ngirwo uhoro wa andu kunganaga ciiga cia thiri ucio ni uhoro wa urutani wa ngoma ucio ti urutani no ti uthingu Ngai ndawonaga wi uthingu na niguo marainaga rwimbo rungi muthenya ungi wa Mlambezi wa Mnyonyezi. You heard that song? Yes. Riu uhoro ucio wa ngoma igatwika nginya ni iratugirio uhoro wake wa maundu macio na pornography andu ahiku magakoragwo ni exposed ni marona nyamu ta icio Ngai arona uhoro ucio wi Sodom na Gomora no uhoro ucio ni riria ndoyagwo ndonaga ni ta kundu every corner ndonaga ni undu ucio wathiaga na mbere koguo andu ni metikire kurekia mitugo ire tari ya Ngai na hau niho ndahereirwo ibuku ritagwo ria Alawi 18 riona no mandikirwo mathome yothe uhoro gwicea no mithomete uhoro wa ndukanakomanie na mutumia kwa mutumia ndukanakome na nyamu hau thiini wa Alawi 18 na yo thimu 22 muhari wa 16 aciari hau niho mwiragwo rerai ciana iyo no mathomere 22 muhari wa 6 Atoge fukurire ko thimu 22 okay thimu ni fukuri oikaine wega fiu 22 verse 6 yes menyeria mwana njireria agireirwo ni kugera ari hindi akamiuma ona akura amen riu uguo niguo aciari twagirirwo gukorwo tukiruta ciana citu ni tondu mwana ariaga witikio wao wa muciari koguo ngiaga kurugama ithenya-ini ri backbone ya mwana ucio ni akiri riu we ni urugame umuhumbire umutare umwire nginya hana na hana gutithiaga uguo nginya hana na hana guthiaga uguo nigetha ona riria gathi acemanie na undu tocio thiini wa macukuru ri ni akahota gwika atia kuririkana mami andutire kanitha ndarutirwo ndahunjiirio nona agaikara na njira cia uthingu wa Ngai na agagikinya mikinyire iria iragitwarithia maundu uria kwagirire ni ndacokire ngionio riu ni ndie kana tukumita God's anger ni ndonirio thi marakara ma Ngai thi yanyitwo tasuka worire nona uria ukiarasuka wikaga uguo ukawika uguo ni ndonirio thi ekwo uguo yaribaribirwo toro ngiribacuka worire nigetha wite giko nigetha utandaie wi mutheru riu ngiona thi yanyitirwo tasuka worire undu ri ngiuga na muhuthu mundu ekurega ndonira nui Ngai akire na hinya no hote kunyita thi takahuti kana suka anyitire thi tasuka worire akiribariba uguo ni ngigua gwatitimuko na ni ndimenya niki kurathi na mbere no ndagika ni ndonire tiri wa mijuka ugiuka ukindeketio ngehumbiro tiri ukingumbura no wagwirire guoko kuriku no ndagika ya kwihugura uguo nyumba iria ndaihu ndonaga ta KICC manyumba ta ma gorofa meyurite guku ni ndire kindu ndonire tiri mutheri na ni kwari na mbugiririo nene ya andu maigaga mutituteithie ne twathira no andu aya maraiga mbu mathinekanĩtio uku mathikĩtwo na gũkũ thĩ ndũrĩ mũndũ ũrona we no mbugĩrĩrio raiga
riu ni ngwiciria na njira nguhira mundu angihota kuerewa kiu ni githingithia na riu matuko maria turi ungithoma thiine wa Matthew 24 uhoro wa ithingithia thiku cia marigiro ithindukire mwariririe ni mukaigwa rumors of wars no gukuragithi na mbere ni mukaigwa ithingithia ng'aragu mirimu kwi undu tutarona riu kogwa ni andu mokire na mamenye mahinda maria turi ni maugwati na gutiri ndagika tutangihofanirio tuterigirire tondu riu kuribaribu kuu na guiteka kwa nyumba iyo kiu ni githingithia na ni githingithia gitari kihuthu tondu githingithia kirarunda manyumba magaitika uguo ri ukona ni tiri mutheri nduri kindu urona no mbugiririo uraigua kogwa andu maikare mehariritie tugicoke tuingire uhoro wa makanitha hindi iria kanitha cahingitwo turari hindi no ya corona he kaundu ndahoyaga Ngai na ni anjokeirie na mugambo akihe uhoro wa kindu kiria ndahoyagira na hau niho anjokeirie akinjira kanitha wa ACK Ngai arona ihana ahumburirie anjita rora ha ahumburirio wakinjira tarora hau uguo niguo ndirona kanitha wa ACK Yohana riu mwirori wothe we undorete ahumburirie kioro kia latrine gikiyuru gigetheruka magagu na kiyurite miatuka guku mwena kogwa ati ungiciria ugikunike nikio muri huthiraga the moment you step nikia hororoka na kuuthi ati uguo niguo Ngai arona kanitha ucio uhana naguo kanitha wa Catholic Ngai agakiona uhana ta open air market thoko ira tuthia kugira mboga karati waru nyanya icio na gitumi kia maundu macio niki kanitha ti njuru mitugo no anyita uthingu ukaga kanitha andu makamenyera Ngai yani tukonaga Ngai tari my friend no twari ora tungiari horo wa Ngai no tukiora tungika yani tutwite Ngai ta mutugo twathi kanitha sade twarikia ri ni uguo we are done tugathi na mbere na muture so Ngai witu tumutungatagiro sade no thiku ici ingi ciothe ri tugagikara tugigikaraga tutagutindanira na maundu ma kanitha wa keri gugakorwo kunahunjio kihunjio gitari gia gutwara andu muoyo-ini wira uria munene mareka ni mathoko mugakira Ngai manyumba manene muno no thiine wa manyumba maya ri Ngai onago andu maraingira no gutire naki gutire no thingu mutirarongoria Ngai na njira ira yagirire iria riani riu ira uria Ngai angienda mumurongorie ta andu marathie matu-ini ri uthingu ucio ndoroneka thiine wa kanitha na ngwiciria ungirora thiine wa makanitha maingi ni ukuona maundu macio mekuo na ni nguheana muhiano no mwe ndita ndungata ni hindi ndathire kuhoya he hindi ndahetwo ihoya ria mundu ni ndekiraga mifuto tene wega muno comfortably yes na ndio iguthi kanitha na mufuto ni uru na ngero umuthi ndukae kuhoera kuu uhoyagira uthie kanitha ndeno ndenda gukuonia na ngero wikire wega ugiri wo wikira wega ni ate na ndigithia nja ngiona ndarutwo nguire ndekirite riu ya mufuto thiini wa thi yakiro ndarutwo mufuto ndaharuki dress wega kogo wero atia ndugekere mufuto wikire nguo njega riu ni ndagithire na riu hau niho ngumuonia andu a Catholic hinya wa kigongona ndakinya kuu ni ndagithire na ngiambia kuhoera ucio twahoyagira Catholics mostly ni twikaga mitha cia thaa 7 na riri hinda ria mitha ria kinyira ndonire uri uharagiria altar ukaringirwo atiriri ucio urahoera murutire igongona haria ngigithie ngikiandikithia na riu hindi yo ndandikithagia ndacoka gitini ni ndokirwo ni mandiko ngirwo Hagai 1 muhari wa 3 nginya 10 na riu hau niho ungirora andu uria matiganirie kanitha no umathomere nigetha mamenye ni kiroiga okay Hagai 1 chapter 3 no verse 3 sorry Hagai wa mbere chapter nini verse 3 verse 3 roiga atiriri no wanyu tigarite wonire nyumba eno na riri wayo wa mbere murona ihana
ihana atia riu githe mutiramĩona ihana ta kindu gia tuhu Jehova ekuga atiriri gĩa na hinya we Zerubabeli na ũgĩa na hinya we Joshua mũrũ wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene gĩai na hinya inyuĩ andũ othe a bũrũri na mũrute wĩra nĩgũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuga ũguo nĩguo ndarĩkanirie na inyuĩ rĩrĩa mwoimire bũrũri wa Misiri na roho wakwa egũtũũra thĩinĩ wanyu na roho wakwa egũtũũra thĩinĩ wanyu tigai gwĩtigĩra Jehova mwene hinya wothe ekuga atiriri thutha kahinda kanini nĩngathingithie igũrũ na thĩ rĩngĩ na thingithie iria na thĩ nyũmũ nĩngathingithie ndũrĩrĩ ciothe na kĩoria wĩriragĩrio nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ agoka na niĩ nĩngaiyũria nyũmba ĩno riri ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuga niho wakinyia riu nĩ ithoma rĩrĩa rĩakĩnjũkĩire koguo riu nĩ wakiona andũ mehagĩrĩra riri wa kĩgongona tũgagĩtiga nyũmba ya Ngai ihana kĩ aigaga ihana kĩgĩrĩ nĩguo tugathi kumatha hinya ũngĩ no tũtigĩte hinya kũ haha kĩgongona-inĩ riu mitha rĩrĩa yambĩrĩirie kũrutwo the same reading noyo yathomirwo na tũgĩkĩrĩkia na niĩ ngĩthi na mbere na gũkĩhoya no ũrĩa ndahoyagĩra rĩ thutha wa 3 days we mwenyewe niwe wahũrire kũnjĩra Ngai nĩaramũkinyanĩirie ũrĩa tũrekaga atĩa ũguo arendaga koguo Ngai endaga kũnyonia atĩa kĩgongona gĩkĩ tũtigaga tũgathi kũmatha maũndũ mangĩ kĩrĩ ona kĩrĩ ona riri wakĩo na kĩrĩ ona hinya wakĩo na rĩu hau nĩho rĩu tũrerwo tũtũrie ũthingu wa kĩgongona tũtige gũthi gwetha hinya wa ciama tondũ kũu tũrathi gwetha hinya wa ciama andũ aingĩ marathi makegĩrĩra mathĩna magacoka magatũra maigaga wũiyĩia kaindekire atĩa kadahĩtĩirie Ngai ũũ nĩ wakĩona rĩu ũcio nĩ kanitha wa Catholic na kanitha wa ACK tũgĩcoke tũthiĩ kanitha wa AKORINU ni ngwĩciria nĩ mũrakĩona ndirĩ mũkũrinu koguo ngĩheana ici nĩ mũndũ nĩ egũkira atuĩrie harĩa athiaga ũrĩa hahana ngĩrwo kanitha wa Gĩkũrinũ wĩna ũhoi wa ngoma na anene yao nĩ mararuta andũ makabara gũgagĩkorwo anene yao tondũ marahũthĩra ndonagio magĩraga hinya wao Mombatha kwĩ Ngai ĩtagwo Ndamathia na ngĩkĩonio kĩndamathia kĩu magĩra hinya ũcio wa Ndamathia mokaga makaruta wĩra na hinya ũrĩkũ agĩkũigĩrĩra moko rĩ nĩ ũgũgĩthioma no ũrathioma na hinya ũrĩkũ ti wa Ngai koguo gũgakorwo thĩinĩ wa kanitha ũcio na nĩkĩo njĩraga andũ memenyagĩre thiomi ciothe iria irathoma ti thiomi ciothe cia Ngai na ti magerio mothe makoragwo me mangoma kwĩ magerio mangĩ Ngai arehagĩra mũndũ nĩgetha gũthomithio ũndũ ta rĩu niĩ gũkorwo nginyĩte haha rĩ ngerete bara nene mũno nĩrĩũka gũkũhe haha cihana cia Kefa ciaheanaga haha rĩu koguo thiomi icio marĩkia gũgĩthoma cigakorwo marathomithio na maroho marĩa matarĩ ma Ngai ũrĩa wa ma na marathomithio na maroho macio nĩkĩ tarĩu tuge ndĩrenda mũngũrĩre ngari gũgũikĩria roho ũcio ũgũthioma mũhunjia nĩ arenda ngari na noyo tũgwĩka atĩa wagĩthioma roho akĩaria nona na andũ othe metĩkĩtie roho ũguo no nginya marũmĩrĩre roho akiuga koguo tũkũrũmĩrĩra ũrĩa roho eka atĩa rĩu ũcio nĩ mũhiano ndaheana koguo mathomithagia andũ acio kwĩguna o ene no ti Ngai wa moraria na anene ao magakorwo maharũkĩtwo nĩ roho wa rĩrĩ tarĩu tuge nĩ ndoka haha ndona barothi na studio njega ndamenya nani ngũthi kwambĩrĩria yakwa hũra ũrĩa ĩthire kwa mũhiano thĩinĩ wa kanitha mona tarĩu ndĩ ndungatarĩ matikwendanie ũtungata ũyũ wakwa ũrũgame ũrute wĩra nĩ gũkirio ũguo ona no mathiome mũige nderwo heane kamera ĩmwe yes na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩ tarĩu githĩ ndikarĩte haha ngĩmũhe ũhoro ti ũhoro wothe mũigua warĩtio nĩ roho mũtheru mũkoya mũgetĩkia test the spirit ikara thĩ wambe ũmenye atĩrĩrĩ tondũ kadri nĩ ikara haha na atũhe ũhoro rĩ aratũhe ũhoro na roho ũrĩkũ nĩ Ngai wa maĩ kana nĩ maũndũ make marĩa thugundĩire we mwene nĩgetha agĩe ngumo na igweta kana aratũhe ũhoro ũcio arutĩte kũ rĩu nĩkĩo andũ meragwo test the spirit
tuiria ni roho ri kuraria na riu ngiaria horo wa akorino ni ndiraria horo wa akorino othe ona ngiaria horo wa Catholic kwaga uthingu ti andu othe magite uthingu koguo riu ni mundu we mwene aikare thi etwiririe we ni wa mwena uriku o thiini wa kanitha icio wanaigua tene tene andu ria maigaga akorino makwa maria thini muno ngai wa akorino ni muno wanaigua naigua tu maundu ta mau o enyewe ndacokire kuguririo awanene aya ori kwao mucirika ndagiriro gukiria munene norona koguo tuguikara tu silence tutikae kwa barara tukire the head norona riu magakorwo mena roho wa kunuhana na gukiria iheo na gukiria maundu ma andu nigetha gagitwika noni no wakinyita na riu andu ara nao mohoire bathini wa kanitha ciungano icio ti ciothe njuru ni mundu ikare thi we etwiririe kiria thiaga ni kia muthemba uriku tondu ngai aheana andu minda kwiraga ni kanitha muna gwecio tukiragwo no riu ndungikarira hawambie kuropoka maundu ni mundu we mwene tondu ngai aragia mwenye wetu na nikio ona andu ingi makiuga tugwetera ikanitha ucio ni uriku tutigacoke guthie tutingihota kugweta tutingihota weri hoya ngai akuhe roho wa gukurana we mwenyewe tondu roho ndari kiunuhu na ngai aragiria uria wothe nda kwariria na nitwakimuthomera uria ngai aragia ri mundu aikare thi aune maru na mahoya mangi matiendaga mahoya oro ati mahoya methi ndimetaga methi no nginya urikire wihinge nigetha urikire ihoya-ini ngai eke atia mahoya serious maya nimo metagwo ma kwihinga nigetha ngai atikire gukuonia riu andu aya mohoire mbaini guku ri nio mokaga ukona mundu akomete ararota matuhu mukona mundu tagurukire yani raini ciake igakorwo ni thombocanu tondu okorwo ni ari taru tuge ni njaragirio ni roho ndakinya kuria raini yakwe wikanio riu koguo ndirimenya ni raini iriku irahe ki uhoro tiga riu ngai we mwene aguteithirie wike atia agukure kugu uguo na airitu mwana igwe iritu makirwo twetereire guthiomerwo athuri angiona ni kuohwo meha matigai kono meteiro guthiomerwo matigathiomerwo itia ngai muthuri ni ngai uheanaga muthuri turo mutumia mwega kana muthuri mwega ni ngai wikaga atia uheanaga angi ni kuohwo nigetha maroho mara magirirwo ri angi nio matwitwo nio marahuthirwo ni roho riku uri uguo ona wanaigua andu makiuga ni ndotaga njuthiriirio no ni roho ria umunyitite migwate utorago mucuthirio ndagae gwiciria ki atia akinyukie riu maundu macio mothe magagikorwo magithi na mbere tugacoka ngikionio horo wa mantle ti muthigi wothe wikorwo wi muthigi wanona andu me mithigi na mundu kwa muthigi ni angue wega ni ndiraya horo wa roti wako ti muthigi wothe wa mukurinu kana wa kanitha ici cikuaga mithigi ti mithigi yothe koragwo i mithigi ya ma ingi ni manto cia ngoma riu akigira hinya kuria ri githi mutire kiuga muhunjia itu ni ari muthigi wotungata no ni aramenya niki areka we koguo riu ni mundu okere aigo wi mukurinu ni urona ni ndire na kireba ona family citu njaro gutire mukurinu mundu etwiriria atiriri kanitha ino ndirathii ri ni kanitha ya muthemba uriku tugagicoka tugakingira kanitha ici ingi cia kiroho ici cia mukano ici riu ici ciiraga andu a Catholic gwitu gutire roho ni ndageire na mutumia wathiite kanitha fulani itakugweta o kugwitu itura ria Thika na ria mutumia ucio athire ku agithi ku ari mundu mutongu muno ari na maundu manene no ndirakwira afirisikire nginya ni kuhoya ahoyaga uteithie mutumia ucio muthenya umwe akini approach akinjira ati ndeithie tuhoe na wira wakwa no guthira urathira ndiramenya niki kirathi na mbere ngimwira he tokono athio kigerera tukaitwaku kinjira sai ni ndigerete raini akinjira tuhoe ngai ari ni rira twambiririe hoya riu ngai ni okire akihe ugurio riu wa kanitha iyo na ingi anjirire ni iyo na ingi ahumburiirie gitama nona altar haria mbere ngionio gitama gitama giki ni kia black gigiatuka no thutha wakio ni ndonirio arume mekire men in black everything is black mekirite black yothe maikarite thi ni takarata nona kiki meeting hall ya giko gikinene
maikarite ta kimetha-ini ta kiu mari ingi riu ni kandi marotha akinjira icio rona ti kandi uguo niguo muthagirwo uguo niguo muhagwo meciria nona mahuthagira kindu gitagwo spirit of manipulation and confusion na riu undu ria wa makirie ndarikia kwirwo uguo ri ni ndacokire ngioni kuria magiraga hinya o ndamurikirwo Mombasa ngikirwo hinya o makigiraga guku na riu nderirwo to kanitha ucio ndiraheo horo waguo ndaheagwo kanitha nyingi no riu iyo riu noyo ndamenyaga ritwa ici ingi ciothe ndiracimenya ngirwo mathi kuria mathiaga ri muthenya ni mapasta no utuku kuria kwa munene wao ri ni agents ona koguo mundu athiaga akaheo mission yake kwiwe ukuheo we wira waku ni guthikuraga andu na accident we nawe ni kuhuruja indo turari horo wa uhindi yo riu turari horo wa mapasta riu ndaiga kanitha cia kiroho ni specified ndona ndaima kwa ngorino riu ndi kwa cia kiroho yes not ciothe ni imwe na imwe riu uri itaheirwo gurio ni iriku tiga riu ino ya mutumia o twahoyaga nake riu no igwa maheo mapowers mayari wanaigwa gwe kundu andu mathiaga kanitha ukaigwa atumia maimaganda kuria kungi ashirika makuaga oromwe kwomwe ti maundu mangi riu ni maya tondu kuria ni agent wa ngoma no tuka guku thi ya mwiriri ni pastor wanyu na mukamuhe gitio muno riu undu ria wamakirie muno ni ndonirio magira indo icio maheagwo kuria mokaga maka-initiate kanitha mugima tondu ndarugamirio indurona hura bisa kanitha uria koragwo uingiraga mindo uthiite mbere altar sindio kuma mindo straight ginya altar ini ngionio marutaga magongona mao from the mindo to the altar koguo the moment wa step kanitha ucio ndurabatara kuigirire moko tondu ni kanitha mugima initiate no wana koguo wathi koguo hanaga ta watuika party ya kigongona kiriku na nikio rona riu kwina iriro nyingi uguo ukaigwe wathire agirwe kona angi ginya makarindwo ruwi angi ginya mathi kanitha ico kaiguaga mundu arotaga akihuthirwe toro no rona ni mabota maya riu na nikio njiritwo rindia kuheaga uhoro ukire naguo thi ukere andu akwa nigetha magie no menyo tondu ra wagia no menyo nikio wikaga ni kuohoka wohokaga ndungihingicwo koguo riu no nginya andu mamenye atiriri kanitha uyu thiaga ri ni kanitha wa muthemba uriku tondu no igwa ingi maratuma moke mabunje ihiko aria angi maikiria andu roho wa thina waikirio thina ta ruto so wa friskaida gutura haha pastor iga pastor mambo yangu imeniendea mrama aikwira panda mbegu oi toro gucihandaga hau ni gucihanda na kurera handa ri no itingimera tondu ni tiri ni sitingimera tondu the moment watonya kanitha ucio we na Ngai ni muora igwa tiri uri urahanda thiini wagu ni ta desert yes. Mundu ri kindu yes na ni ndakionirio kanitha imwe nginya nene muno sina igweta guku geragwo guku nyona kuhana mitaro ya sewage na yedeo pastor wanyu ingira mukamurira tharuti ni urahekete gitio na nikio haria ndera andu ati we muthambie haria gera ona sigithambagio gokarangite handu hatheru yes aria ngino igwa maikagiria ginya roho wa prostitution wanaigwa kapo story aranitwo ni mundu mutumia waigaga mena muthuri wake mathire a certain church ari wa UK afichite story ni ya Jeremy Damaris ni urona ati mathi kanitha ucio no gutigana matiganire riu kigongona ti kingi ni giki gia kuhurunja ihiko koguo pastor wa kanitha kigongona kiu mathiaga ari na roho riku ari na roho angi ni miscarriage angi ni sacrifices irarutwo atiriri ni uguthio nyite accident na ni cicu muigwa citagwo musitaga andu macitaga black spots ni ndonire ora mathia magagiseti mutego gari yukite mundu we no wone gacucu gagikira no ithu tutino no githi ukinya breaking uguo angi ni ihatu riu ngikiona mathia macetete ma black spots mau angi maneanagwo na ndwari sickness iria long term angi nita kuhiukirwo gaikirio roho wa hasira na nikio njira tigai gutuagira andu to muraigwire marathecanangire na kahiu makararia maundu mangi thiini wa thi ya kiroho it's not normal ni roho ukaikumbũrwo na roho wa anga hiũ
ati undu ri ingiciria ni kuoya ngirathi teno ngukumbore nayo kana kahiu koroke haku gwike ata mahuthagira njira ta icio na ni mendete roho uyu wa anga muno tondu wi murakaru ri ona andu aingi menjera mohetwo niki moraganire ni kurakara nona magikora maundu maria matari kuo o thiini wa kanitha ici ri andu ni mekiragwo ta tuge thidi na kiheo giki ngekirwo spiritual blindness ati ndingihota kuona uria kurathi na mbere ona hetwo kiheo tondu githiete giga silence nigetha we akorwo no we koigi akamanipulate andu uria marenda no akinyita na kuoha nginya meciria ma andu konaga muthuri waku na ne muthuri muge mwathire kanitha fulani muthuri wana ndeguthi wira ukira ikarira gate hau ni aritire tondu ringi pastor interest ciiki uyu ni arona no arutage wega uria ni ometie ngoro kogwe ekwika ate gucoka mwena uria uraruta wega riu maundu ta macio nimo maragukorwo magithi na mbere na kundu kuu na riu ndanaheo maundu mamwe maria mundu angituma amenye ni urathiite kanitha ya muthemba ucio ringi ni wathi na ndwiguite kiroho kwina andu signs kwina andu marotaga uhingiritwo kundu iyo itagwo captivity ukonaga uhingiritwo kwi njera cia kiroho ukahingirwo handu hindi ria wahingirwo njera cia kiroho gutiri undu waku hotaga gwika ti biacara gutiri undu thia na mbere ti ciana ti githomo kona ciana njugi ciragwo ikamanduka gutiri mundu rahota kigeranio kana guti yani ukonaga lifestyle ura muraikaraga ri after wingira njera no maundu manyu ni maremaga tondu riu wohana tariri njera no wohetwo githe ndikona muthigari ona thi ya kiroho ni kuri thigari cia kiroho yes koguo maikaraga mamumonitete ni tora muri kuona CCTV tha ciothe nikiareka nikiaruiga menao none maundu ta macio spiritual captivity kurotaga ukiriirio iyo ni covenant urarugamirio citagwo ngirimiti cia kwa ngoma hena kindu muraiguithaniria kurianira urona kurota ugitubira iria-ini kana njui cia kwanyu gicagi kuria waimire utatarani kuria ndoimire tene miaka ya tene ni kurathi gutubira ruiru urona those are signs imwe ciria ungi kana ukarotaga ni nyoka kana ni nyamu ino itagwo ndundu na gikwa andu meigaga ni bad omen those strange creatures ni cio urarota nacio thiini wa kiroto giaku cigikwa attack kana kurotaga ukiaria na andu aria makuire tene Tau susu wanyu korwo akuite miaka 3 editor riu tori guka witu gwakuire tene ri agakoragwo ni arakumirira agakuhe uhoro maundu ta macio uguo nimo magutuma umenye you are in captivity ya muthemba nigetha umenye uria ugwikata ugwiteithura kana witoro ukaigua ni urahuthika wi mutumia ukaigua ni urahuthika wi muthuri ukaigua ni urahuthika hindi yo koragwo uhikithitio marine spirits spiritual husbands and wives riu mathina macio maimite maundu-ini ta macio koguo no nginya mundu akamroraga kuria ureka uria urathi kanitha kuhana atia na kurota ukirima no urote ukirutithio wira wi ngombo kundu ringi urota ugithambia nyumba wi nyumba wi toro urathambia nyumba kana urarimithio mugunda such things kana ukarotaga wi toro ukihurwo mbica makamera ta mama makumurikite marakuhura mbica no urona maundu ta macio uguo kana ukarotaga wi njaga wonuritwo indo ciothe we uthambitio ugathambio nduri hariori na riu riria ndaheagwo uhoro uyu wothe ri ndunathirira hau ni ndacokire ngioyo o turio story-ini riu giki giothe ni kiroto kimwe o turio kanitha-ini ici cia kiroto riu ngikirwo guku kuhana ri ni ndacokire ngioyo iguru ngitwarwo supermarket fulani ndikumwira ritwa riayo ni mugutigwo mukiiyuriria ngithie ngirugamio floor ya iguru yayo haho ngikinyithio gacuma ka balcony undu ndamionaga yothe all round ngirwo atiriri tarora haha riu ndi hau ri ndonaga mundu eka uguo ri riu nona ndi iguru nake iguru no weiga iguru hani no ndirona indo iria araikia eka uguo indo cia white igaitika kuria thi ngiuria ni indo icio ciraitika ihana white akinjira uguo rona ariikari uguo niguo mwikago riu ikoro kugiraga mugate kamugate kamwe tu ukiuma na rutiro riru othe utindikite ngimuria tondu niki spirit of manipulation uthire wohwo meciria andu hakuona mugate wonire mugate na indo ingi ku toru marahuthira roho riku
roho muru wa ngoma gwika atia kuruta wira naguo riu hau niho nderirwo atiriri nona kanitha icio ciothe ndakuonia nona supermarket icio ciothe ihana ũũ na iria ingĩ tigeno riu uri na iria ingĩ ciothe irutaga wira na mahinya ta maya na mabiacara macio mothe nie Jehova Ngai mwene ni ndiroka gucihinga riu ino ni ndumiriri gucihinga siriganire ciothe no maritwa muri gwetaga na kanwa na riu twa ritwa ruri aka ni supermarket nene ndaigua ritwa riu muthenya umwe ndaiguaga na turira tuigirwo nderirwo guo ri Ngai ndaragio undu guikara ndambiririe kuigua kaundu kaigua na hau kangi koguo riu ona kuria turagera ugithi kugura indo no nginya ukamenyaga atiriri guku turagura indo niku riu na njira ngui ni ta kwira andu maikare meiguite maundu-ini mothe tondu matuko maria turi anga gutiri kuo kwega akio mundu atuma supermarket kuigua umogire kindu kimwe athi wakora inuka inya beca tuimo huthire nyoka okwa ofuriza mundu ni afuriza kaniona ndari victim wa supermarket ino ndiratwarwo na ne mane twathiaga muthuri wakwa karegera ngari tondu korwo ngugiraga macungwa ta makangu kiuma na indo cia 8,000 na ne macungwa kugira riu ikihana tari kamutuguri wonaga ndaingira hau akamenya we thii ni ukungora ni ndaracokire ndiraheo mukana uyu ni mukana he mundu wothe ndinaiga YouTube ni njuru to tari utire YouTube na Facebook ti njuru no ndirerwo atiriri andu acio othe marahunjia Facebook andu acio othe marahunjia yani platform ciothe ti mundu wothe wa guthia ukarumagirira na niho haria ngwirire atiriri test the spirit tondu Ngai araiga andu acio othe ti bo metite amwe nio meitite na riri ni ihinda riria twerirwo makahitithio ingi na korona uririkana he rwimbo ruinagwo atiri njikane ruinagwo kwiri ciana cia guthamaki ikamemendu makamemendwo niki omoigaga ni Ngai marahunjirio no urie mission ciake riu hau niho ndirahereirwo mukana na niho haha thiini wa Matthew 24 mathomere horo wa anabi a mathara ihinda riu tiringi nirio riri na Jeremia 14:14 nguhopo ni mukopini icio ciothe reke andu methomere nigetha andu mamenye riu guthoma maandiko Matthew 24 yes verse 3 4 5 ginya 14 na tuna dakika 6 na riria Jesu ikarite thi kirima-ini kia Mitamaio arutwo ake magiuka hariwe hatari andu angi makimuria atiriri ta twire maundu macio mageke kari na kimenyithia gia gucoka gwaku na kia muthia wa mahinda maya ni kiriku nake Jesu akimacokeria atiriri mwemenyagirirai mutikanahenio ni mundu ona uriku ni gukorwo andu aingi ni magoka na ritwa riakwa makiugaga atiri nie Kristo na ni makahenia andu aingi ketukinyie hau mwapi ni mundu ni egwithomera nigetha andu merute guthoma maandiko tondu korwo andu ni metikira guthoma maandiko maundu ma mothe rona mayurite guku ma maheni na ku brainwash gutingiri mugopi ni Mathayo 24 from verse 3 to verse 14 na Jeremiah 14 chapter 14 verse 14 up to 16 ni wariti horoso wa mathara na andu aria Ngai atumite na aria matumitwo na marigiririo ma acio meitite macio mothe ni mukumona thiini wa maundu-ini macio me hau uguo riu koguo nguhopo ni twakaba maria maingi yes Ngai agituteithia ni twige na ihinda ringi no twatigie mweri we no tukabire chapter ini wengi tondu ina uhoro wa maandiko tondu no eri no nginya tumathomere tugakihuti uhoro wa ngomi na platform na nyumba ici cia gukombora na uhoro wa ngari ici cia ukui ici cirathi na barabara nigetha nyumba cia gukombora nduhorere botige rumu kana not necessarily ici cia guikara rentals ta ici nyumba ici andu tukomboraga commercial yes nigetha mundu andu aingi riu kwanza ku ni ku mathina mao maimite tondu ana nigetha utungato wako gakinya haha ri we ni ndikanyuiriire
na thina ucio waimite nyumba ya gukombora riu tugakaba nyumba ya gukombora no horo ucio wa witangi wa thakame ucio Ngai araiga kugu andu maramwetha matimuona na maundu macio mangi twakigweta nigetha andu mathi na mbere na kwimenya na gwitaukwo na kumenya mahinda maria turi nigetha andu maikarage makihoyaga na magitaga mwathani mahinda mothe. Alright. Yes. Okay, thank you muno makiria mureri wa Barothi wa Thayo TV tumana Catherine na ni horo munene na ndika ni ekuheana namba yake ya thimu to ni njui no ekwirwo na to icio rariria hau yeah ni itho to join kana utigane nacio ketombe tutige kuheana umuthi ngamahe hindi wengi mabe maigwe nyambe ndiru na andu aria by the way no tugeta wakwa titoso wa guthia kundu guothe ni musli wakwa no wa gutumuthi kwangania wikiona ndi kwangania wikiona aya oe kinya hau na no nyedo hedagi kemwe heane ndumiri ndiratumĩtwo na guku kanitha ngiremwo ni kuheana itaweza haya ndage mwakire jigana andu aria maranyona maimite itura ria Gitare he ndumiri ndathiite kanitha wa Gitare na ni ndaremirwo ni kuheana riria ndaonire disbelief iria cia andu sina muthi ni rwathi gatumwo kaona andu ni maraga gugwitikia ngirwo kuma haria karũi-inĩ kara karingaga gaguthika irio korwo ni murona karũi kau wambate uguo nginya haria kamufutĩti kau kaimirire haria bara ya rami mwena uyu na mwena uyu Ngai araiga itura riu rianu riyurite nduma ona wega wa Ngai ndungitonya kuu ndangihota kumukinyira ni tondu wa nduma iria iyurite kuu koguo Ngai aigaga kwina nduma niki nduma ingiraga riria mehia mekate maigiha koguo ngikorwo wi wa Gitare na we uranyona na ni unjui ni uitura riria ndirari uhoro wario ni wega wanyona uforward video ino nigetha mundu wothe akinyirwo ni to ni ndirokire kanitha ucio wa Gitare no ndarugama ndaremirwo kuheana ndumiro na nderetwo ndugame hau na ndimiheane na ndigirire ni yakinya no nguhopu mundu wothe uramiona na korwo ti aciaria kuu ciana cio githiti gukimiona mutigirire ni maigwa ndumiriri ino athirega muthame na tutinaiga muthame itura riu ni ria nyumba ithe ni aikaria kuu na nikuo njiaritwo no so niguo rari utungata wakwa wa mbere gutumwo ngero thiurugame wire andu akuo so iga mucenjie ti muthame mucenjie nigetha itura ritige gukorwo na nduma tondu ria moigwa nduma ni mehia yes na no igwa hindi ria haha hagia nduma twerwo atia ngatwira mundu wothe uthia kanitha no tekaga atia na ihinda riri ria nduma ni haria rwimbo ruria ruinitwo gwatiai matawa manyu nurona kwina nduma nene yukite nurona rwimbo ruu uguo mundu ni athikiririe rwimbo ruu ni ekuigwa na menye riria Ngai aiga kwi nduma ni ndi umwe wanyu no ndatumitwo kwi andu akuru muno angi manyonete ngionga riu ngirigwa atiri Gitare tiguo Gitare ni itura ni gatundu na kuria yes alright ndumiri makiri nayo menayo riu so thank you so much mureri wa Barothi wa Thayo TV tukinya hau ni ndo wa mahinda na tukehoka ndumiri ni ukumenyita umiamukire hari ukuhota kuhuthira ho hau hangirigwo ti hakuri tigera ucio ungi ni tondu o mundu ni aigwa hari ari na Ngai ni agututeithia ni tondu hinya uyu wothe no ni agutuhe hinya wa gwika maundu mamwe na ona muno makiria nginya wa kuhota gukurana tondu ucio niguo ndona munene wa gukurana tondu ko gukurana no utule withi yaku tondu kuranaga wigwa kwina muruta macio kwigatigana na andu ni mahoire ngoma ti ngoma mahoire ni tondu nduri na undu ucio wa gukurana uguo tutauka gutumenyaga ikoguo Ngai akurathime muno na agikiheana ihinda ringiri no tugwito haha tondu no heanaga mahinda na no kinyanagiria tondu wana kigeria na arakienda heanire guku yes ikoguo may God bless you so much asante sana murori wa Barothi wa Thayo TV tukurikiria hau na thank you ni gutwirorera thank you ni guturumagirira na of course tafadhali no ndukirehirwo ni uhoro mwega kuma kuria Konza phase 2 macio mothe ni ukumenyithio ni producer ni gukuonia video thogora tutirakiendia 540 cash installment 590 deposit ni ciringi 1,100 icio ingĩũrĩha kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 macio na mangĩ maingĩ ni gukumenyithia thank you so much and God bless you tigĩrĩra no subscribe nigetha wakinyagĩrwo ni uhoro ũyũ wothe
o ta uria turawikira thiini wa YouTube channel itu. No turumire na social media ciothe twi TikTok Faruthi wa Thayo, Facebook Faruthi wa Thayo, Instagram, Twitter na YouTube Faruthi wa Thayo. Thank you so much.